Muigai wa Njoroge nĩaumbũrĩte ndeto cia magegania mũno kũrĩa ehotanĩire ũhotani mũnene mũno, a big win for him, na onake aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno as he shared the news with his followers, mashabiki ake, mafans ake, ona nginya with fellow artists, mũndũ wothe ũkoretwo amũnyitĩrĩire ũini-inĩ wake. Na Muigai wa Njoroge couldn't hide his joy as he took to his social media pages na gũkorwo akiumbũra ndeto ici for the first time, na nĩ ndeto ciakĩamũkĩrwo wega mũno nĩ mafans ake, arũmĩrĩri ake, ona nginya fellow artists othe makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra ũhotani ũyũ wa Muigai wa Njoroge, na oho gũkenanĩra nake na makĩmũ-congratulate. Na Muigai has shared this agĩkiuga it is now 25 years, nĩarĩkĩtie kũhingia mĩaka 25 kuma rĩrĩa akorirwo akĩingĩra ũini-inĩ, na ena gĩkeno kĩnene mũno. Muigai wa Njoroge nĩaumbũrĩte atĩ come 30th of April, Muigai nĩagũkorwo agĩtabania igongona rĩa gũkũngũĩra 25 years in music, ĩrĩa areta his 25 years anniversary in music, na kũrĩa aumbũrĩte na ndeto ici agĩshare through his social media pages akiuga, and God has been faithful to me all the way. Let's mark our calendars and meet on this day of 30th April at Thika Stadium as I celebrate 25 years anniversary in music ministry. Na Muigai agĩkorwo akiuga atĩ it is a hashtag Kigutha 25 anniversary, na nĩ ndeto ciakenererwo mũno nĩ mashabiki ake and also fellow artists othe makĩyumĩria gũkenanĩra na Muigai wa Njoroge, kũmũ-congratulate, na onao magĩkena mũno kũmenya atĩ it has been 25 years of Muigai wa Njoroge in music, na makamũ-congratulate na njĩra nene mũno, and also magĩkĩmwĩra ĩno date akorwo akĩmahe, they have marked their calendars na matikamũconora, makeyumĩria na njĩra nene mũno gũ-celebrate Muigai wa Njoroge as he marks 25 years in music. Na koguo 30th April kũrĩa Thika Stadium nĩ Muigai wa Njoroge agĩkũngũĩra his anniversary in music, na congratulations to him na a happy anniversary to him, 25 years anniversary in music. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.